Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩaroka nĩarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũnyitanĩre niĩ nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, kiugo kĩa Ngai, ũtheru wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Tũkũhingũra na mahoya nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩwe Jehova Jire. Ta ũrĩa ũtũire nĩguo ũtariĩ na nĩguo ũtũire. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni na Ngai icio ingĩ ciothe itihihagia na itiaragia na itiguaga. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ Ngai cia kĩũnũhu, nĩ Ngai cia thĩna, nĩ Ngai cia mĩrimũ, no we wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ũtheru waku ndũngĩigananio na mũndũ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũthingu waku gũtirĩ mũndũ ũngĩũiganania nake. Ũthingu waku ndũrĩ mũndũ ũngĩũiganania kana eigananie naguo. Ũtheru waku gũtirĩ mũndũ ũngĩiganania naguo, tondũ wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha tuge wĩ Ngai, na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuge wĩ mũtheru na gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova, nĩ tondũ wa mawathe maitũ na mohũthũ maitũ na mawaganu maitũ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtũraga ũturĩtie ndunyarĩrĩ-inĩ cia thoguo ũgĩtũthaithanĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na thayũ wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũhotanĩire namo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie na makoneka. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai witũ, ona arĩa kwao gũkĩte wĩ Ngai hamwe nao. Mathaa matiganaga nĩ tondũ nĩwe wombire thĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, na ũhe gũkwĩnyihĩria mũno Ngai. Wendi wakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na ũkahe muoyo wa tene na tene. Indo iria andũ manerirĩria nĩ ithiraga, No kiugo gĩaku nĩ gĩtũũraga na muoyo nĩ wa gũtũũra. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũgĩtũũrĩte atĩ andũ a Jehova na tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ, no ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie na agatũhotanĩra mbara nyingĩ, ruo rũingĩ, mathĩna maingĩ. Ngai ũyũ agatũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nawe wĩ harĩa ũrĩ, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩna thayũ, no harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wakue, wa gũkirĩrĩria, wa gweterera, na wa kwaga gũthangania. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia ndĩmwĩraga nĩ thigari cia Caitani na nĩ thigari cia ũthamaki wa nduma. Na ũhoro wa kwaga gũthangania nĩ wonekanire thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi, akĩaga gũthangania agĩeterera Ngai. Ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ wonekanire o thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi, akĩaga kwagaga, agĩkindĩria maguta-inĩ marĩa athurĩte na maguta marĩa mamũthurĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thutha wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ macio ma Samueli no mamũkinyirie kũrĩa athiaga. Nĩ kwarĩ na anabii aingĩ, no thĩna woka Daudi ndathiaga kũrĩ anabii acio angĩ. Ruo ruoka Daudi ateithagio o gũkirĩrĩria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ũguo gũkirĩrĩria maguta-inĩ marĩa magũthurĩte, kana marĩa we ũthurĩte, kana marĩa wamũrĩte, na kũmanyitĩrĩra ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai ahete mũndũ. Ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai arekereirie. Tondũ ingĩ nĩ monaga ũyũ ndaroka agathiĩ, nĩ kwaga ũguũrio wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũkoretwo mũgĩtungata Ngai naguo, na ngenyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ waku. Menya nĩ ũtũmĩte ndĩnyihĩrie Ngai mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku, gweterera gwaku, gũthaithana gwaku, na kũhoya gwaku. Ngai akonekana na hinya mũingĩ, Ngai akonekana na ũtorania mũnene, na thayũ na gĩkeno igatwarana hamwe na ithuĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya mũno, na arĩa marĩ na families, na arĩa marĩ na ciana kũu na ciana gũkũ, nĩ ihinda rĩa kũhitha ciana ciaku. Onawe nĩ ihinda rĩa kwĩhitha na ihinda rĩa kwĩneana harĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na ũru, ona ndũgatinde ũkĩhitha. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga nĩ kwĩhitha ndĩrehitha rĩu moko-inĩ maku Ngai, tondũ wa ũru ũrĩa werekeire thĩ. Thayũ wĩkuo, no Ngai witũ aramenyithagia thayũ wĩna arĩa moimĩranĩtie ngoro nake. Ũndũ ũcio nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno na ngaigua kũiganĩra. Thayũ wĩkuo, no thayũ ũyũ no nyite mũno ũrĩ na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mbara nĩ irahotanwo, No irahotanĩrwo andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa aigua Ngai. Ngai nĩ aragitanĩra, no ũgitĩri ũrĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo wĩ mũgitĩre wakorwo nĩ ũroneka area icio ciothe ndũrĩ na gatithio. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩtie na inyuĩ he handũ hakinyire kiugo kĩa Ngai kiuga Jesu akĩũria arutwo, githĩ ndũire na inyuĩ hingo ĩigana ũũ na mũkaga kũndaũkwo na mũkaga kũmenya? Hĩndĩ moigire tuonie Ithe witũ na tũkũiganwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu nĩ kĩraritũhagĩra ngoro yakwa mũthenya ũngĩ, atĩ githĩ ndũire na inyuĩ hingo ĩigana ũũ, no we Philip ũkaga kũmenya. Nĩ tũgerete mathĩna-inĩ, maruo-inĩ, mogwati-inĩ, no ũyũ mũrũ wa Ngai ndatũtiganĩirie na ndegũtũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda tũthengie nĩ roho wa ũgũta wa mahoya. Roho wa ũgũta wa mahoya. Tondũ Caitani nĩ aracema ngoro cia andũ arĩa athaithi Ngai na ma, magekĩrwo matũhũhũ kana magekĩrwo maũndũ ma gũte mahinda, kana rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ mũno ũkaririkanio ũndũ ũrekĩte ira ũtekũgocithia Ngai, kana ũndũ wekĩte mĩaka 10 mĩthiru ũkaririkanio. Caitani akarehe kĩhunjio gĩake. Caitani ahota kũrehe kĩhunjio, na kwĩ hĩndĩ my mamu ahĩtĩirie, kwĩ hĩndĩ my brother ahĩtĩirie, kwĩ hĩndĩ ndarũire mbara, na hĩndĩ ĩyo wĩ mahoya-inĩ na nĩwe wetereirwo ũthaithanĩrĩre ciana ciaku, nĩwe wetereirwo ũthaithanĩrĩre ngoro yaku. Caitani akarehe matũhũhũ. Njĩra icio ciothe Ngai witũ nĩ egũcithinga, tondũ rũirigo rũrĩa Ngai witũ egũtwĩkĩrĩra rũtikuonekana nginya nĩ athamaki a thĩ, ona aya matũticaga ũtukũ na mũthenya atĩ nĩ kũmakia. Rũirigo rũrĩa Ngai egũtwĩkĩrĩra rũtikũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na rũtikũinainio na rũrĩa twĩkĩrĩire Ngai rũtikũinainio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo ndũgetigĩre, ũkĩrũgama wega na ũgĩtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndamwĩrire haha ngĩmwĩra ithingithia cia thĩ nĩ ikwambĩrĩria na ititigithĩirie, na mũtikahoe itigoke. No we no wĩthare thĩna-inĩ ũcio, tondũ kũgitĩrwo kũragitĩrwo ngoro ya Ngai, kũmenyererwo kũramenyererwo ngoro ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na he kiugo Ngai egũthengia thĩinĩ wa bũrũri wa America, super power. Bũrũri nĩ ũkwerekerwo na njĩra ya mĩrimũ, na njĩra ya maruo na mathĩna. Rĩtwa rĩrĩa rĩ harĩa igũrũ super power rĩthenge. Bwana asifiwe sana. Mwaga kwĩnyihĩria Ngai ekũmũnyihia na hinya, na nĩ mũkumbũra kanua muge ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩ Ngai. No we wemenya na wetaũkwo nĩ ũgũtũmĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tũthomete ũhoro wa mũraika ũcio, mũraika ũrĩ ũhoti, mũraika wĩ mĩtũkĩ wa gũgũthara ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa marĩa twĩtũgĩragia namo nĩ mekwaga kĩene mabũrũri-inĩ. Ũtonga ũrĩa twĩtĩaga naguo wa mabũrũri nĩ ũkwaga kĩene ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtirĩ mũthamaki, gũtirĩ gĩtonga, Gũtirĩ ũthamaki ũrathurwo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Marĩtwa maritũ twĩheaga, marĩtwa maritũ tũheaga mabũrũri, mabũrũri tũinamagĩrĩra tarĩ mo Ngai. Ehera ona wakorwo nĩ kuo rĩ, ti ume kuo, wĩtigithũkanie tondũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaki, mũraika wa mwaki nĩ eharĩirie, mũraika wa gĩthingithia nĩ eharĩirie, wa ithingithia nĩ eharĩirie, mũraika wa rũhuho arĩ already mũno, mũraika wa maĩ no eharĩirie. We nĩ ũiguĩte, we kuona nĩ wonete kĩrĩa tũreka thaa ici rĩu nĩ kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ, nĩ gũtiranĩrĩra. Woi tiga gũcoka na thutha, kirĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ, kirĩrĩria mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatigithĩirie kwaria no araria, Ngai ndatigithĩirie gũthamaka no arathamaka, na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na nĩndamũthomeire maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩ ũkũndirikania nĩ Thaburi cigana. Ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ mũhoi Ngai nĩ amenye. Waigua ngwĩraga ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Wamenya wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩ ndarĩirie andũ na ngĩmera ũrĩa ikundi irathondekwo cia kũruta ciana wega-inĩ wa Ngai, yuthi wega-inĩ wa Ngai, na ikundi icio ikwambĩrĩrio makanitha ma streamline churches, na nĩ igũka nginya makanitha-inĩ ma kĩroho marĩa merigirwo tene, na kũu nĩkuo megũkapchĩra andũ aingĩ mũno. No igũrũ rĩ wĩra-inĩ, igũrũ rĩa mwana waku, igũrũ rĩa mũthuri waku, igũrũ rĩa mũtumia waku, ũguo nĩ gũikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Ũcori wa tattoo nĩ ũkuongerereka nginya rĩu ona atumia akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gũcora tattoo. Athuri akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gwĩcora tattoo. Bwana asifiwe sana. Na angĩ megũcorwo nĩ ciana ciao magĩciria no ũthaka wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũme thayũ, meciria mega cionekane thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Inyuthi iria tũthiaga na ũhoro ũcio nĩ rita rĩa kerĩ Ngai kũnjarĩria. Macini nĩ ikuma ciĩna hinya mũno, cingĩenja igĩgũcoraga tattoo kana igĩkwenjaga mbutu igĩcoraga tattoo, to caitani nĩ ehĩtĩte. Na tondũ nĩoĩ nĩ mwendete ũthaka, ta niĩ nyendete kwenjwo mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ to gũkĩenda ũthaka, nĩ wona ona niĩ ta ndĩmũtige na thutha. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maingĩ ma mbei nĩ mekũgũithio. He mũndũ nderire niĩ ndiendete indo cia ofa, Akiuga nĩ gũtũrĩka. Ũrahe nĩkĩ? Oba icio nĩ ikũheanwo kũrĩ youth, nĩ ikũheanwo kũrĩ atumia, kũrĩ athuri, no nĩ arĩa mateiguĩte. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti. Niĩ ndĩrathara muoyo waku tondũ nĩ ngwendete. Ndĩrathara muoyo kũrĩ gĩkuũ na kũrĩ ũndũ ũngĩhia hekarũ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ mekuongerereka na mekuo. Ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru onawe nĩ ũmĩbiraga ũkaigua nayo nĩma nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Na andũ aingĩ nĩ megũtigithio wendo wa Ngai, nĩ mekwambĩrĩria kũnyira. No Ngai witũ nĩ egũkũhe wendo we wa kũmũmathia mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe matũ ma kũigua, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe maitho ma kuona. No mũkĩendaga na mũtekwenda nĩ tũkũhunjia. Na mũtigecirie atĩ nĩ tũramwĩtigĩra ũrĩa mũreciria. Tũtiretigĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu we na wĩ mũndũ rĩ, ndĩragwĩtigĩra nĩkĩ? Korwo wĩ kĩrimũ kĩa nyakondo rĩ, no ũgĩtigĩrwo tondũ kĩrimũ nĩ kĩameragia andũ. Tũtikwaga kuga ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũtikwaga kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na kũrĩ andũ macokacokaga na thutha, Ngai nĩ ekũmateithia na mahande wega, ũtue matua mega na marũmu. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa aruti a wĩra wa moko. Ũrĩa arenda gũka kũrathima andũ agakora nĩ mathengire harĩa mehokeirwo wĩra. Wakorwo wĩ nurse, Ngai agĩũka gũkũrathimĩra ũnaci-inĩ agakora ningĩ nĩ ũthire kwendia matunda. Atĩ nĩ side hustle. Nĩ ndĩracokire kũmenya side hustle nĩ kiugo kĩa kuma rungu rwa iria ndĩramaka. Side hustle nĩ irutĩte andũ wega-inĩ wa Ngai. Andũ matirakirĩrĩria mawĩra-inĩ. Andũ matirakirĩrĩria iheo-inĩ iria mahetwo nĩ Ngai. Wĩra wa moko maku Ngai aũrathime. Ndeheirwo nja nene mũno. Ndonio kũrĩ mũndũ wa kũmĩhata, kũrĩ mũndũ wa kũmĩita maĩ. No ũyũ wa kũmĩita maĩ arerirĩria kũhata, ũyũ wa kũmĩhata arerirĩria gũita maĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararĩmĩra mahũa, no ũyũ wa kũrĩmĩra marũhũa arerirĩria mũhandi wa mahũa, arerirĩria mũhati. Tũrathiĩ ũguo. No Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ngatho. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Harĩa twatigĩire Jeremia 23 nĩ twathomire kamũraini ga 5 ga 6 ka 7, no twambĩrĩrie kamũraini ka 7 tũke tũthomete nĩ ũkũririkana harĩa twatigĩire wega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. Oho nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo tũkĩhunjia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ndũthengete ona wakorwo nĩ ũmwe wa marĩa Caitani ararũa namo mũno. Ũguo ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 23 na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 7, na nĩ tũkwĩrutanĩria mũno Ngai atũteithia, ona kaba tũnyihanyihie mathaa maku we kwaria nĩgetha tũhote kũhiũhahiũhia ũhoro wa kũguũrĩrio, nĩgetha ũikare ũikare meciria-inĩ maitũ, ũikare ngoro-inĩ citũ. Na ngakũhoera Ngai mũno, Ngai akwehererie roho wa kĩriganĩro, tondũ kiugo gĩkĩ kĩrabatara gũikara ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, ona ũtarĩ na Bibilia. Bibilia ĩno tũbatiĩ kũmĩmeria, ũguo twatigĩrĩire harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũbatiĩ kũmĩmeria, ĩgatherũkaga kuma na thĩinĩ. Na ũngĩmeria kiugo kĩa Ngai wega, gĩticinagwo nĩ maguta, gĩtirĩagwo nĩ mĩrũthi, gĩticinagwo nĩ mwaki. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtacinagwo, we no ũhĩe, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtangĩhĩa. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo no tũkwĩrutanĩria mũno, Ngai witũ atwĩhokera na atũhotithia, nĩgetha tũthomange maũndũ meho ndĩrenda tũthome na tũmenye. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũngĩmeria gĩkũnjo gĩkĩ gĩ gĩothe, ũguo Johana akĩmeririe gĩ kanua rĩ, atĩ kehanaga kĩ, ĩ gĩakinya nda gĩkĩmũrũrĩra. Kĩu kĩramũrũrĩra gĩkĩaria rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩkĩo gĩtacinagwo nĩ maguta, nĩkĩo gĩtacinagwo nĩ mwaki, nĩkĩo gĩtarindanagio nĩ njũĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Tũgĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Jeremia rĩ, tũgĩgĩtaũkwo mũno na gĩ thĩinĩ witũ rĩ, gĩticinagwo nĩ mwaki. Mwaki ndũcinaga kiugo kĩa Ngai. Njũĩ itirindanagia kiugo kĩa Ngai, irindanagia andũ. Githĩ to kũrĩ mathereragio? Githĩ ona to kũrĩ maheaga guoko na magakua, no cikĩtio itangi-inĩ na rĩgakunĩkwo, atherũkĩtio ta nyama cia mboiro, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtingĩhĩa. Ona ithuĩ rebo ĩyo nĩyo tũgũkinyio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mageraga andũ a Ngai ngero, matikanakũmakie. Ona mokĩraga tene ũgĩũkĩra, mathikĩrie maigue ũrĩa gũkwĩrwo. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku matingĩkĩnyita na matingĩkĩona. Nĩkĩo nĩ ndĩrenda nĩ tũgũteng'ateng'eria nĩgetha tũhote kũmenya ngo itũ ĩhana atĩa. Ngo itũ ndĩkũbatarania na nja, ĩrabatarania na thĩinĩ, kũndũ ĩtaroneka. Ona ciana nja nĩ igũtonogia, tondũ no menya no nginya ũmĩcurie haha na ũcurie haha itimũ. Icio tũtigĩire Goliathũ. Bwana asifiwe sana. Icio tũtigĩire Goliathũ na Hamani. Na nĩ cikoragwo cirĩ cia gũtica. Itimũ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa gũthakia. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndĩrona Daudi ndaregũmĩra, nĩ kanyamũ kanini na tũmahiga tũnini. Andũ a Ngai ti a kwĩgũmĩra, ũrabatara o kanyamũ kanini. Ngo ĩrabatarania gũkorwo ĩ kanyamũ kanini. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 mũraini wa 7, tondũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, o na mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithirie nacio, nĩ gũtũũra igatũũra bũrũri ũcio wacio kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra, tareke ngũcokerere na thutha hani kamũraini ga gatandatũ. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte, ũrĩa twarĩtie, ndũkae kũũrĩrwo mũno. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nake Isiraeli atũũre egangarĩte, narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Nĩ waririkana hau? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmenyerera ũthingu wake, tondũ etanĩtio naguo, etanĩtio naguo, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Haya, ke tũingĩre kamũraini ga kanana rĩngĩ, nĩgetha tũtwarane wega. No nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, o na mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithirie, nacio nĩ gũtũũra igatũũra bũrũri wacio kĩũmbe. Ngwĩciria nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa mabũrũri, gũtũũra bũrũri waku kĩũmbe, nĩ ũgũtũũra mũtũũrĩre waku kĩũmbe, tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire mũtũũrĩre ũcio, na mũtũũrĩre ũcio ndũkuonekana nĩ ndaimono, ndũkuonekana nĩ caitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megarũrĩte, na kwĩna thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ a Ngai nĩ matharĩkĩirwo na mĩena yothe. Wega wa Ngai nĩ ũtharĩkĩirwo na mĩena yothe. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ we nĩ ũgwĩtũria nani nĩ ngwĩtũria bũrũri wakwa kĩũmbe, wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Maũira mangĩ tũrutagĩrwo nĩ andũ nĩ mekĩraga ngoro citũ hinya, na ũkamenya kwĩna wĩra ũraruta na kwĩna ũndũ ũroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhe thayũ we mũtumia ũyũ, no ndũgetĩkĩre kũrutwo bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũtwarwo bũrũri-inĩ wa kwĩrirĩria maũndũ ma thĩ. Ngai witũ akũririkane we mũthuri ũyũ, no ndũkerirĩrie kuma bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũingĩre maũndũ-inĩ ma ũndũire. Gũtuĩka mũthuri kamiri ti kuga nĩ mbũri. Gũtuĩka mũthuri kamiri ndũkuga nĩ ti kuga atĩ nĩ thenge icio mũrutaga. Gũtuĩka nyakĩnyua kamiri kana mũtumia ngatha ti magongona ma thĩ. Airĩtu aitũ na anake aitũ ta thikĩrĩriai, bũrũri wanyu maĩ nĩ moinjuge, na nĩ mwĩhĩtĩirwo nĩ caitani. Noguo mwĩhĩtĩirwo nĩ ndaimono. Mũtigetĩkĩre kuma bũrũri-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũtigetĩkĩre, tondũ wauma bũrũri ũcio na kũu nja ya itũũra, ũkũgonyanio ngingo, ũkunĩrwo ngingo na kũu, na nĩ ũgũthira. Na kũu nja ya itũũra nĩkuo andũ aingĩ magonyagĩrwo ngingo, nĩkuo andũ aingĩ moinagĩrwo ngingo. Ũkagotoranio na ũgathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Ndũkoime bũrũri-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na ndũkoime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩĩu, ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi. Nĩ twaririkana hau tũgĩthoma. Nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Ĩ ndũmĩrĩri cia Ngai theru rĩ, mũcikuaga atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Mũkuaga atĩa ndũmĩrĩri cia Ngai? Nĩ mũcikũranaga? We nĩ ũkũranaga ndũmĩrĩri ya Ngai? Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ megũtorio mbara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Na wakorwo nĩ ũhetwo kũmenya, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũmenyo. Wakorwo nĩ ũhetwo ũtaũku, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũtaũku. Wakorwo nĩ ũhonoketio wega na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũhonokio. Ngai arokũhe ũmenyo. Nĩ twĩtigĩrĩte ikuũ mũno. Ndoririe mũndũ ũngĩ etigĩrĩte gĩkuũ nĩkĩ, akĩnjĩra, hĩ, handũ ũtararĩa, handũ ũtaranyua, handũ itegwĩkĩra gacati gaka, na nĩ ma gũtirĩ mũndũ wendete gĩkuũ. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arĩrire akiuga, njehereria gĩkombe gĩkĩ wenda. Nĩ kwehererio gĩkombe nginya gĩkuũ nĩ kĩngĩathengirio. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na revelation cia maũndũ. Nĩ ithe akĩmenya ndegũthengia, reke akĩnyuĩre tu nginya arĩkie. Rĩarĩ ithaithana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrakira ũkaigua mũndũ ng'ania nĩ arahurũkire, na ndanarĩo nĩ mũtwe, araikarire ũguo arahurũka. Wega waku na wega wakwa nĩ tũikare twĩiguĩte na tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai ũciyũkagia atĩa? Ndũmĩrĩri ya Ngai ũmĩiyũkagia atĩa? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra kiugo kĩa Ngai? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra ũtungata wa Ngai? Ũmenyo ũcio nĩguo twagĩte. Na ndĩrakorire andũ aingĩ matirĩ ũndũ marataũkwo na matirĩ ũndũ maramenya. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai arokũruta na arogũthomithia na arokuonekanĩra njĩra-inĩ ciaku ciothe, nĩgetha akuongerere ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ndũmĩrĩri ya Ngai onawe Ngai no amĩerekerie harĩwe na amĩĩkĩre matũ-inĩ maku na ũmĩarie. Gũtirĩ mũndũ special ũtangĩaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtangĩaria ndũmĩrĩri ya Ngai ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. Angĩkorwo Paũlũ e rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũgera ngero, na nĩkĩo maandĩko moigaga Atĩ naguo roho wa Saũlũ no wahihagia, wĩharĩirie gwĩka ũru, wĩharĩirie kũgera ngero ũrĩa woimire thĩinĩ wake. Nĩoimĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, onawe wĩ kũrĩa ũrĩ no wĩtwo nĩ Ngai, na no ũthurwo nĩ Ngai, na no wamũrwo nĩ Ngai. Korwo nĩ andũ mamũranaga, ũririkane ona Jesii nĩamũrĩte ihĩĩ ciake iria thaka, no gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũkora nginya gĩthaka kĩu. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũkora nginya ũgĩthambia nguo, roho wa Ngai no agũkore. Bwana asifiwe sana. Ona ũhunyũkĩte wĩ mũgũnda, wĩ mũgũnda ũhunyũkĩte na ũgathigina gathigino karĩa gaceke, Ngai no agũkore kũu mũgũnda-inĩ. Githĩ ti kuo akorire Gideoni? Bwana asifiwe sana. Roho mũtheru wa Ngai ndarĩ handũ atangĩtũkora na ndarĩ handũ atangĩgũkinyĩrĩra ũrĩ. Ũkũranaga ndũmĩrĩri cia Ngai na kĩ? Ngai nĩ egũtũteithia tũhingũke matũ maya mũno na maitho maya mũno, tũgĩe na matũ ma kĩroho na maitho ma kĩroho, ona mwarĩrie witũ ũkorwo nĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩhĩte mũno, na tũngĩaga gũtongorio na kũrĩithio nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, no twĩkore twĩ haceke. Ũtaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai atĩa? Ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru, tondũ ndũmĩrĩri cia Ngai ikoragwo ciĩ theru na nĩ ihingaga, nĩ irahinga na nĩ irakinyanĩra. Ũtaũkagwo atĩa ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, Ngai ahe, ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, mũndũ ũcio wa Ngai aria? Tondũ ithuothe tũtuĩkĩte andũ a Ngai nginya anabii a mathara. Mwathani arogocwo. Meĩtagwo andũ a Ngai, no werĩ matũ maku mena mũiguĩre wa ũngai, maitho maku mena muonere wa ũngai. Ndĩreciragia ũhoro wa mũraika wa nduma ũrĩa wĩtuaga mũraika wa ũtheri. Nĩ mũũgĩ mũno. Angĩkorwo nĩ mũraika wa nduma rĩ, na nĩ etua mũraika wa ũtheri rĩ, ĩ mũndũ agĩtua nĩ mũhonoku, agĩtua nĩ mũhunjia, agĩtua nĩ ndungata ya Ngai, no thĩinĩ rĩ kũiyũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ndũmĩrĩri ĩrĩa araria rĩ, ũkũmĩmenya atĩa na ũkũmĩtaũkwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Kunũra matũ nginya ma kĩroho, nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai yarekererio ũkamĩtaũkwo. Nĩ science irĩkũ itũmaga ũmenye ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai? Wa mbere, ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩrĩ ũhinga, na ndũmĩrĩri ya Ngai ũthikĩrĩrie haha nĩ ĩrĩ gĩthagathago gĩaku gĩa gũthiĩ kwĩrira na kwĩmenya. Nĩ ũiguaga ndũmĩrĩri yarekererio ũkamenya ĩyo ndũmĩrĩri nĩ yakwa, ĩyo mbara nĩ yakwa, na rĩu nĩ ihinda rĩa kwaga kũrĩa na kũnyua. Ũgataũkwo nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na ũgataũkwo nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai, na nĩ ũrehagĩrwo ndũmĩrĩri ya Ngai ũgataũkwo ũkamenya nĩ ihinda rĩa gũteng'era kĩgongona-inĩ, ndigũikara nja. No rĩu thĩna witũ nĩ tũrĩ spirit ĩtwatakaga ya pride. No warĩrio, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mũcirika, ũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa yoka ĩrabatara ũthiĩ kĩgongona-inĩ, we ũthiĩ ũthaithe Ngai na ũrute igongona, no wendaga andũ othe mamenye. Ĩyo nĩ spirit ya pride. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩthahaga na ĩgathata. Nĩgetha tũkũre wega ũhonokio-inĩ rĩ, no nginya ũitĩrĩrie fertilizer, no nginya ũitĩrĩrie thumu. Mboga nĩgetha ĩnyite wega no nginya ĩitĩrĩrie thumu na kabataraitha ona mĩmera. Nĩ nyonaga Reverend Lecho akĩng'eng'ana na gũitĩrĩria irio ciake fertilizer. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgaitĩrĩrio fertilizer, ũgakũra wĩna hinya, ũkoima hau ũgathiĩ ihenya, ũkanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona ũkoiga ĩhĩ ĩno TV ndĩgũthira na ndĩkũhingwo. Kana nĩa mena cabi, gũtirĩ mũndũ wĩna cabi cia rĩera. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ wĩna cabi cia rĩera rĩrĩ. No kũhingĩra andũ aya Ngai narĩo rĩaku rĩhingwo, ũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Kwani wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Ũtaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai nake. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, tondũ nĩndĩrenda tũthiĩ tũthomete kahora kahora, tũkĩmenyaga ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũiguaga thaha wa mwĩkinaĩ. Ũguo noguo tũrĩiguaga thaha wa ndũmĩrĩri iria itarĩ cia Ngai ciĩna anabii a mathara na diviners. Ono Kaini akĩrũgamaga na mũtwe ti kĩgoco kĩega, ũkamenya mũndũ ena ndũmĩrĩri cia Ngai. Ona ndoka ngĩhunjagia njigĩrĩire Bible haha gĩthũri-inĩ, ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ ũhinga. Hena maũndũ Ngai ekũhingũra thĩinĩ witũ nĩgetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Matũ maku makenda tu o kũigua ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru. Aingĩ ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ cia mwĩgano, nĩ niĩ ndarathĩire ng'ania. Rĩu nawe ũgakĩmaka, ũkaigua ng'ania arathĩrwo agĩire na kĩ? To tũroraga material things. Twĩ rebo-inĩ ya ndaimono agĩthiĩ gũthitanga Ayubu atĩ tiga ũmũhete indo rĩ, ai ũcio ũngĩthengia indo ici angĩkũruma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, angĩkũrumaga ndangĩona ta wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No woigire Ngai witũ nĩ Ngai wa mahinda. Ngai witũ ekuo hĩndĩ ciothe, ona rĩu arĩ o hau ũrĩ, no ũkorirwo ndũramuona, no ũhingũrwo maitho ma kĩroho. Ona ũguo kũbangĩte gwĩka tiga, ũngĩkorwo ndũragocithia ithe wa muoyo. Ona koguo kũbangĩte gũthiĩ tiga, angĩkorwo gũtiragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũgĩe na ũũgĩ wa gũkũranaga ndũmĩrĩri theru cia Ngai. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa gũkũranaga ũtugi wa Ngai. Nĩ ngenaga mũno nĩ Reverend Lecho ona rĩrĩa atũmwo kũrĩ niĩ nĩ Ngai. Mũgambo ũrĩa njiguaga nĩ ũtũmaga menye hĩ, ũyũ nĩ arĩrio nĩ Ngai. Ngĩmũhe ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ataũkagwo akamenya ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũmĩrĩri cia Ngai ikoragwo irĩ theru take, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai ndehĩngĩcaga, na Ngai ndangĩndũma kũrĩ we Anyume fair atĩ ndoka gũkũhe ndũmĩrĩri na ndoka bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ Grace Roman ngakwĩraga atĩ na rĩu Ngai tondũ nĩ ũrakĩndũmĩte njũke kũrĩ we nĩ aranjĩrĩte ũhe fair. Ũbatiĩ kwehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtũmwo kwĩ mũthamaki ndware ndũmĩrĩri theru ya Ngai, ndirabatara gũ strain tikana kwĩra andũ a social media mandeithĩrĩrie ũrĩa ngũkinya kuo. Ndirenda ũndũ ngũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ theru na nĩ yethagĩra njĩra. Tarora conversation ya mũraika na Joseph eheria Mariamu gatagatĩ-inĩ ga conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Na mũraika, ndũgetigĩre kũhikia mũirĩtu ũyũ, ihu rĩu enarĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Wow. Matwaranire nginya mũico wa mahinda tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora ndũmĩrĩri theru ya Ngai kuma harĩ Rebeka akĩhikio. Ĩ Rebeka ahikĩtio, mũthuri wa Rebeka etagwo atĩa? Ta ndirikaniai. Ũrĩa ũrĩnyuithia, ũrĩa ũrĩnyuithia ndigiri ciaku maĩ, ũcio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ ikinyagia. Ndũmĩrĩri cia Ngai citiũragĩra bara, no nĩ ciũragĩra bara nĩ kwaga gwathĩka ndũmĩrĩri theru cia Ngai. Tarora mũnabii mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, nĩkĩ ekire? Arĩ na ndũmĩrĩri theru, no ndũmĩrĩri ĩyo ndĩakinyire, ndĩakinyanĩire, nĩakuire tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndũmĩrĩri theru cia Ngai rekei tũcimenyerere na tũkaigua ũrĩa Ngai aroiga tũgekaguo, ũrĩa Ngai agwatha ũgekaguo, ũrĩa Ngai akwarĩria ũgekaguo, tondũ waga gwathĩka nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri theru cia Jehova, ndũmĩrĩri theru cia Ngai irogerera matũ-inĩ manyu na mũrokinyanĩra ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri theru. Ngai aroreka ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru yake. Ngai arorekereria hinya ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũranyita ũrĩa ndĩranyita. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai yoka matũ-inĩ maku ĩbatiĩ gũgũkinyia. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ andũ marohagwo na ndũmĩrĩri cia andũ, no ĩkagarũrwo ĩkahana tarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Andũ othe maratuĩtwo ndungata, hũthĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Atĩ niĩ ndĩrathire kwa mũnabii ũngĩ wa Ngai, aranjĩra ũtungata wakwa nĩ kuohwo wohirwo. Ũtungata ũcio wakwa rĩu nĩguo ngũkaga wohore, ũrenge raini icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manerwo nĩ anabii no ti anabii, nĩ arutani. Nĩ andũ aigana manarathĩrwo maũndũ ma maheni. Na hĩndĩ ĩyo mũrathi Nĩ kwenda arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kwenda arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũrathi ũcio. Nawe ũkwenda na tamaka nĩ njiguaga nĩ mahari ũndũ. Kwanja niĩ Ngai akĩaria mwena ũyũ wakwa wa ũmotho njiguaga thithi. Gũtirĩ mũrwaru ũhĩgaga kwĩ ndagĩtarĩ. Gũtirĩ mũrutwo ũhĩgaga kwĩ mwana, kwĩ mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kwambĩrĩria gũthomithia arĩ na ithe witũ. Andũ nĩ mahĩngĩcĩtwo ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri-inĩ ici theru cia Jehova. Thĩ ĩno mũigue na mũnyite. Na heania ndũmĩrĩri mũigue na mũnyite. Ti inyuothe mwĩ Ngai-inĩ. Na nĩ mũhĩngĩcĩte rũũru rwa Kristo. Nĩ mũhĩngĩcĩte rũũru rwa Jehova. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai arokũhe meciria na Ngai aromahe ona maitho ma kuona. Ngaigua ngeciria ngataũkwo nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri theru cia Jehova ihana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire. Mwathani arogocwo mũno. Ndũmĩrĩri ya mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ manogaga tondũ kũrĩ andũ mendaga ciama rũcinĩ ranji hwaĩ-inĩ. Matiendaga gũthomithio kiugo kĩa Ngai kĩmohore ũkombo-inĩ. Na gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩkaga mũndũ deliverance ĩrĩa ya ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, andũ nĩ marekereirio merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ ona ndũmĩrĩri ici. Ũgĩciria nĩ ndũmĩrĩri theru ya Jehova rĩ, ũgakora nĩ wĩhirie. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ andeithie na agũteithie. Tũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ciake theru. Ngai arokũhe ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru ya Jehova na nĩ ihingũraga njĩra. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai nĩ ĩkinyagia. Ũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩkinyaga na ĩkahingũra njĩra. Na kũrĩa mawĩra ma ciana mohetwo makohoka, kũrĩa mawĩra ma mũthuri mohetwo makohoka, kũrĩa mawĩra ma mũtumia mohetwo makohoka, tondũ wa ndũmĩrĩri njega na kĩrathimo kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai ona ĩngĩikara ta ĩraikara, ona ĩngĩhana ta ĩraikara, Ngai nĩ atigagĩrĩra nĩ amiuma thutha. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru cia Jehova. Nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri ya Ngai. Tigai kũguoyohio atĩ araika nĩ mekũgĩrwo mĩciĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ werwo mũraika nĩ ekũgĩrwo gwaku. Na no nyende kũmenya gĩtĩ kĩa mũraika mũkĩigaga ha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa araika a Ngai aya tũcuhaga nao, ti ũguo. Nĩ a matu-inĩ na igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthaka nakĩo ariũ na arĩ ithe witũ. Igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthaka nakĩo inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kamũraini ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo. Ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte, onaguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru, ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Ngai arotũteithia mũno, Ngai arotũhotanĩra. Bũrũri ũngĩkorwo ũrumĩtwo kĩrumi gĩa kwagarara watho wa Ngai, ũrumithagio nĩ athamaki. Bũrũri o wothe ũkĩagana mũthamaki akoragwo arĩ answerable. Na andũ rĩrĩa maregire Ngai kũrĩa bũrũri wa Isiraeli makĩhoithio mĩhianano nĩ mũndũ wetagwo Jezebeli, na nĩ harĩ rwĩmbo rũthiaga ũguo. Bũrũri ũcio wagereire thĩna-inĩ nĩ tondũ wa mũthamaki. Ndũkanende gwĩtua mũndũ mwega atĩ tondũ wĩna hinya ũtarĩ mwerekereru. Bũrũri ũiyũrĩte waganu. Ũtharia. Githĩ ndĩrona andũ marakua nginya na ngari ciao me waganu-inĩ, makagwa maria-inĩ magakua. Na ũhoro ũcio rĩ, githĩ ndwambĩrĩirio no andũ mena hinya, andũ merekereire, makiuga waigua no ũtanakinya Gĩthĩga, ona waigua ũtanakinya kũ mwĩna ngari yaku, ona ũtanakinya Kĩbĩra, ona ũtanakinya Gĩcogoro. Gĩcogoro nĩ kũ? Nĩ roho wa kũrekererio nĩ andũ materekereire. Na gĩta mwarĩ wa ithe witũ ngĩmwĩra haha nĩ hagĩa na thĩna, kũrĩ mũrango wahingũrwo nĩ ndaimono na nĩ ũkũgera ngero. Na tondũ warekererio nĩ andũ mena hinya na andũ mena igweta na andũ marũthĩrĩrio nĩ maitho maingĩ, mũndũ wa kawaida othe waganu mekũgũcokia ngari-inĩ. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera nginya mĩario na mĩgambo, tondũ ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ andũ mena hinya na andũ merekereire maũndũ nĩ ũrerekeria andũ iria-inĩ rĩa mũũro. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa andũ mareka nĩ maũndũ moru. Ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Hinya ũrĩa menaguo ti mũgacĩru. Hinya ũrĩa ndĩrenda niĩ ngĩe naguo na Ngai aũhe na njiguĩrĩre tha nĩ wa kũringia andũ na kũmakinyia ikenero. Andũ aya magĩetha ũtonga wa thĩ, Mwathani niĩ ndeithia hote gwetha mĩoyo ĩno, ndeithia hote gũcaria ngoro ici. Hinya ũrĩa ingĩenda ũhe nĩ wa gũcaria ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩario ĩmwe twaragia ĩtarĩ kĩguni, ũgĩciria andũ nĩ gũkena marakena, angĩ nĩ kũhanda marahanda, na angĩ nĩ kũgetha magethaga harĩ we, na kĩrĩa magetha marĩa gĩkamathũkĩra gĩkamerekeria gĩkuũ-inĩ. Twa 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 nĩ rithathi. Kamũraini ga 11 gakoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo anabii ona athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie nĩguo Ngai, na atĩrĩrĩ, waganu wao nĩ ndĩwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai nĩ wonete waganu wakwa, njohera. Nĩ wonete mehia makwa, thambia there Mwathani. Bwana asifiwe sana. Take tuthome kamũraini ga 12. Tondũ ũcio njĩra ĩrĩa mathiagĩra ĩkamatuĩkĩra o ta kũndũ gũtenderu nduma-inĩ, nao nĩ gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo, nĩ gũkorwo nĩngamarehithĩria ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ithuĩ ndĩrona andũ marathiĩ kũndũ gũtenderu waganu-inĩ, ngari ĩno ĩgũikũrũka rũĩ matiramenya, ngari ĩno tondũ nĩ kũndũ gũtenderu waganu-inĩ, kũndũ gũtenderu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai, ũkĩrai. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrathiĩ gĩkĩhingaga ndagĩka, second na ithaa, mĩthenya, matukũ, ciumia, mĩaka, mĩeri, kĩrathiĩ kĩhingĩte. Na gũtirĩ ũndũ ũrario haha mũgeni ũtonete we na ũtaiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguĩte, nĩ wonete, na andũ maraherithĩrio maũndũ-inĩ marĩa mareka. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi tha, tondũ kwĩ mĩario ĩ rĩera-inĩ andũ aya manyitĩte, na nĩ andũ erekereru, makona angĩkorwo na ng'ania nĩ ekaga ũguo rĩ, ona niĩ nĩngwĩka guo. Rekei tũmenyage ndũmĩrĩri theru cia Ngai, no ti ndũmĩrĩri cia gũthekia andũ. Tũgacinyita na tũgeka ũndũ ũcio practically. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo kana nĩ mũkomire. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 13, nao anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩgu. Hau ũnyite mũno. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Atĩ na nĩ tũthomete ũhoro ũyũ, nĩ ũkũnjĩra harĩa tũthomete ũhoro ũyũ rĩngĩ. Atĩ maragweta rĩtwa rĩa Baali makahĩtithia andũ a Ngai. No we ndũramenya nĩ Baali ĩragwetwo tondũ nĩ egarũrĩte agatuĩka mũraika wa ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwĩ Ngai wohoraga, Ngai ũrĩtũmaga ũigue ndũmĩrĩri ciake theru na ũcitaũkwo. Kwĩ Ngai ũteithagia andũ ake. Na kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ nao anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩgu. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Andũ nĩ ahĩtithie. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ ahĩtithie. Ko tonaga andũ maroima haha magathiĩ South Africa. Tũrekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ ekũnina arĩa othe marahĩtithia rũũru rwake. Atĩ nĩ kwariũkanio. Rĩu nĩ indo ici. Bwana asifiwe sana. Na ti kuga Ngai ndangĩriũkania. Ti kuga Ngai ndangĩtũria muoyo. No maũndũ marĩa marekwo nĩ anabii nĩ magwetha mbeca, nĩ maũndũ ma ũkĩgu, nĩguo maandĩko maroiga. Mareka maũndũ morimũ magecuka o. Ũkona mũthuri oete bamĩrĩ yake atĩ mathiĩ rũri ũndũ. Ũkona mũtumia oete ciana ciake cia ihĩto itihikanagia, mathiĩ kũhoerwo South Africa. Nĩkĩo maandĩko maroiga anabii arĩa matũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩgu. Nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũrimũ. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩmũgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Ngai witũ nĩ ariũkanagia, no nĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yakinyire kwa Lazaro. Ona nungĩte ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, mũgambo ũcio ũretana nĩ wa Ngai. Lazaro ona ararĩrio ta mũndũ wĩ muoyo, tondũ mũgambo wa Ngai guo wĩ muoyo na ndũĩ kĩndũ gĩkuũ, ndũĩ kĩndũ kĩrwaru. Mũgambo wa Ngai woka nĩ woka. Ona wakinya kwa Jairo mũciĩ nĩ kũriũkia wariũkirie. Na Jairo nĩ athĩnĩkĩte mũno nĩ kairĩtu kau gake. No mũgambo wa Ngai wakinya kuo nĩ kwarahũra. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai ĩkĩonekana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũmĩrĩri theru ya Jehova ĩkĩonekana. No ingĩ andũ maracaria, ũnabii ũngĩ andũ maracaria nĩ wa ũkĩgu na nĩ wa ũrimũ. No ũcio ti ũndũ wa gũtũma mũtinde gũkũ mũgĩthiũrũrũka. Tĩ gĩthiri nĩ arariũkirie mũndũ. Ti andũ a Theophilus rĩu matinde magĩthiũrũrũka na mathĩgĩ makiugaga bishop wetu amefufua mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ngai arũthĩrĩria kona nĩ maũndũ mokĩgu andũ aya mareka. Tondũ andũ nĩ andũ maretha nĩgetha marĩe na manyue, matiretha andũ mamakinyie muoyo-inĩ nĩgetha kĩondo kĩiyũrĩrĩre wega na mũhothi ũnenehe. Maũndũ ma ũkĩgu, amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa a Isiraeli. Na andũ aya nĩ monaga maũndũ megwĩkĩka, tondũ maandĩko moigĩte makaringaga ciama mwaki ũkoima na igũrũ ũkagwa thĩ, andũ makametĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona angĩ no marĩkoragwo marathĩte ũhoro wa ithingithia ũrĩa igũka, andũ makametĩkia. Bwana asifiwe sana. Rĩu thĩna ningĩ nĩ kuoya mathĩgĩ. Bishop wetu alikuwa ametabiri yale mambo itatendeka. Amen. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũririkane mũno na atũhotanĩre mũno. Kamũraini ka 14. Na rĩrĩ, anabii arĩa matũũraga Jerusalemu rĩ, nĩndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa eki-naĩ hinya, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe ũngĩtigana na waganu wake. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ na mathaa nĩ gũthira marathira. Nao othe hamwe nĩ matuĩkĩte o ta Sodomu harĩ niĩ, nao andũ arĩa othe matũũraga bũrũri ũyũ magatuĩka o ta Gomora. Gĩkĩ tũtingĩrĩkia ũmũthĩ, 14 na 13. Ndona nĩndakuhĩhia 13 tondũ ĩna ũhoro mũingĩ. Anabii aya rĩ, mekĩraga andũ arĩa aganu hinya. Ta rora rĩrĩ, kwanyu chairman wa kanitha nũ? Treasurer nũ? Ta rora kwanyu chairlady nũ? Nĩ andũ arĩa aganu magekĩrwo hinya nĩ anabii arĩa meho. Tara kwanyu chairman wa development ũyũ etagwo chairman JG Ding'ori, nĩwe wa development committee, na nĩwe mũndũ ũrathimĩtwo nĩ Ngai, nĩwe mũtongu mũno gũkũ. Ũguo nĩ ũtonga ũrainwo. E nyũmba igĩrĩ no akomaga o ĩmwe, e ngari thate no atwarithagia o ĩno. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ? He ngari ĩho ĩtagwo Lexus 570 ĩ igũrũ mũno, kana 600 tondũ nĩ ikiumĩte. Nĩ logbook yayo na ya Probox nĩ ũndũ ũmwe. Amen. Gũtirĩ Lexus ĩkĩrĩa ĩ logbook ndaiha ndaihu. Atĩ ĩno logbook rĩ nĩ ya V8. Ndĩrakuĩka nĩ ũrĩa ĩ nene, ĩ tondũ ĩkĩrĩ ya V8. Ĩno nayo logbook rĩ no ũikirie haha mũhuko wa cati atĩ tondũ nĩ ya Fit. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia, kwĩ maũndũ matũigananagia. Ĩtukutuku nĩ rĩ logbook. Gatukutuku rĩ nĩ gakari gaka ka magũrũ matatũ. Ngwĩciria na hii pikipiki ya miguu mbili ciothe nĩ ciganaine. Ũthamaki wa igũrũ kuma mũthamaki nginya ũrĩa mũnyinyi, ũthamaki nĩ kĩndũ kĩmwe. Logbook ya Lexus ya V8 nĩ ũndũ ũmwe na ya Probox na ya Fit. Ndĩrona hena ũndũ mũhithe. Twĩtĩaga nĩkĩ? Andũ aya maheagwo hinya, maheagwo hinya nĩ ahunjia, na nĩ andũ arĩa aganu nĩo matongoragia makanitha. Githĩ tiguo maandĩko moiga? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ, anabii arĩa matũũraga Jerusalemu rĩ, ndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa eki-naĩ hinya. Magekĩra andũ arĩa eki-naĩ hinya. No nyende kuona logbook ya pikipiki, ya tuk-tuk. No nyende kuona angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrathime na kĩrĩa rĩ, na Lexus rĩ 570 rĩ, nyone logbook yayo, ndĩmĩringithanie na ya Probox, nyone kana nĩ ciganaine. Ndiũĩ kana nĩ ikoragwo ciganaine. Ngai nĩ atũteithie. Mũndũ ũrĩa watigwo harĩa wa kĩrathi gĩa thĩ wa tuktuk no age kũheo wĩra nĩ mũnabii tondũ athiaga na ngari ya magũrũ matatũ, na nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, na nĩ mũndũ mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra ũheo kĩmaramari kĩraire gĩkĩũragana nĩgetha kĩgũre ngari nene. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩmaramari kĩraire gĩkĩũragana nĩgetha kĩgũre ngari nditũ, gĩgoka gĩgatuo atĩ nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire praise and worship, na nĩkĩmũkora na gĩtirĩ nginya thauti ya kũina, ona gĩkĩina kĩinaga tarĩ kwaria kĩraria, no nĩkĩaheo wĩra nĩ tondũ wa indo iria ciĩnakĩo kĩnacio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Anabii Ngai aroiga nĩ amonete, arĩithi Ngai aroiga nĩ atuonete. Andũ arĩa tũrahe wĩra nĩ andũ arĩa me igweta, no nĩ andũ arĩa aganu. Ndĩrĩ ũmwe tondũ kĩrĩ o wa thiritũ-inĩ ĩno, no ndũkanareke ngorwo ndĩ thiritũ-inĩ ya anabii arĩa oru na arĩa akĩgu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Jehova amwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũkinyia ũhoro ũcio hau, na nĩ tũkũwĩciria na njĩra njariĩ mũno, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia tũmenye atĩrĩrĩ, waganu ũyũ wa andũ aya mehokeirwo wĩra nĩ anabii rĩ, na nĩ waraga aganu rĩ, nĩo itharia rĩ, nĩo maraya rĩ, nĩ waici, nĩ watunyani rĩ, githĩ tio maratũma thĩ ĩno yerekere gũkorwo ĩhana Sodom na Gomora. Bwana asifiwe sana. Andũ aya aganu, woe mĩario ĩyo, andũ aya aganu aya maraheirwo wĩra nĩ anabii tondũ mena hinya na ũhoti, nĩo matũmĩte Ngai arakare. Bwana asifiwe sana.